kuruta wira Nairobi ri ndoi ni maundu mariku marahuanika muthenya koguo ni twageire gutwika worried tondu wa Nairobi na niwe tongoretie na andu aria mari na mukingo tondu ina 151,916 people aria mara 151,000 151 kana ngiri imwe girigana rimwe ria 51 na magana kenda ma 16 aria maratura na mukingo ungithieta 152,000 roughly ni tuge ungithieta Meru ri kwina andu 23,000 kana 20 na prevalence yao ri ni 1.5 ungithieta kwanyu na Ikuru ri Kimani ri andu aria maratura na mukingo thaici ri ni tuge ni 52,000 that is ngiri mirongo itano na igiri na prevalence kana gicunji kia igana ni 2.4 ungithieta kukunge ungithieta Murang'a ni tukugite ungithieta Kirinyaga ri ni andu anini muno Kirinyaga andu onire ngiri 11 na prevalence kana gicunji kia igana kuri andu aria maikaraga Kirinyaga ni 1.7%. Nona ni mwikaga uthuthuria wa kiria ringi kingituma kundu ta Kirinyaga is fairly developed tutingiuga ati ti developed ingi ringithania na uria kugite ati ringi njira imwe iria ituma murimu uyu tambe ni development ni mwikaga uthuthuria wa kumenya taru kundu ta Kirinyaga niki numbers icithi no population ni tukuga ati no ukorwo Kirinyaga ri population yako ni nini gucinda Nyeri no nyende kumenya but ndagire gwiciria atiriri no niki gitumite kana gukorwo atiriri thiini wa Kirinyaga ri ni gwikitwo mikakati mingi ya kufight kana kumeki anduma taru no kuona ta Mwea ni tupeaga more attention guthie Mwea tondu ni turamenya ni andu aingi mekuo koguo ni turi na programs nyingi kana mikakati mingi iria tukarite Mwea tondu ni turamenya kwina grupu nene yumite na nja ni tondu wa uria kurathi na mbere koguo riu knowledge kana kumenya tondu riu ni tondu wa maundu ma mucere ri andu aingi ni mokite Mwea in fact Mwea tumitaraga it's a hotspot koguo ni tutwaraga programs kana mikakati mingi kana mibango ya kuhura mukingo wa HIV Mwea muno tondu turamenya kwina andu aingi ni tondu wa uguo kumenya ri tondu murimu uyu ri uhuragwo na kumenya ndamenya ni njagirire guthimwo ri ndamenya ndina murimu wa HIV ri ndamenya uria njagirire kunywa dawa ri niguo uhuraga murimu uyu wa ndamenya ati ndanywa dawa ri kana uria njagirire gwika itonanite kimwiri na mundu ri ni gwikinga kana ni gwigitira na maundu macio niguo turenda tuthie na mbere tondu twigaga prevention is better than cure reke itugie no rigiriru gucinda ugie na mukingo ucoke wambiririe guthie thibitari na gu maintain mundu umwe mwaka mugima wina mukingo thiini wa Kenya ni around 27,000 mundu uhoro wa dawa so it is very expensive alright tukwamba guikaroro hau uguo ha Mount Kenya na tukuhuthira statistics ci haha cia gibururi niguo citutware nginya Mount Kenya statistics iria ndena cio haha ri na ni njui no cihure mukonde kana ringi agiko ni tofauti no ukinjire cironania ati gicunji kia 41 hari igana kia new infections kana andu aria maranyita murimu uyu wa mukingo andu eru ni mbeu njithi niguo aria tutire mbeu njithi na adolescent aria makire gatagati ka miaka 10 na 19 na aria me 20 na 35 niguo thiini wa gicigo kia Mount Kenya gicunji giki ni kihutitio riu tutiugite ndirari na data ya gicunji kia Mount Kenya kia ciana icio turauga kana adolescent kana andu agima aria anini no turaragia in general twarete in general in Kenya gicunji kia aya turarida adolescents and young people mumo na andu anini niyo tuete oguo ugatiriri hari in the last 5 years kana miaka 5 ethirite ri HIV yongererekete hari andu a mumo riu ingiheana kuma 2024 ri 2020 ira increase kuma 16,752 to 19 kana 19,000 kana
na Gikuyu ni 19 new infection irauma kuma 16 nginya 19 mwaka-ini wa 2024 na hari uguo wauga ri hari icio new infection 41% kana gicunje kia igana kia 40 na mweri ni young people turameta kuma 15 years kana 10 years nginya 24 years ni kuonania mbeu njithiri niwe iratambia murimo wa mukingo na iratambia murimo wa mukingo niki tondu murimo wa mukingo Kamau ni nawe tugikura kana ni ngikura ri tariu ari 84 nirio ndari high school tuonaga andu acio magithikwo aria mathikagwo na murimo wa mukingo makihona makaratathi turia turonire covid ungiuria mwana thiku ici nikietigirite ri angiwa ni covid tondu niguo nire andu makiohona ki na maratathi hindi itu tuonagio mbica mundu athirite mahindi koguo ni twetigirite ki mukingo no umuthi ri mbeu njeu ri kana mbeu njithi ri turamera no guture na mukingo na ndukue matire na picture kana matire na mbica iria ithuĩ tuonire andu magithikwo na ki na maratathi matire na mbica ya kuona mundu muhinju poster kana kibao gikiritwo kinene gikerwo ukimu mukingo no uragaga matire na mbica iyo no nie nawe ri twina mbica iyo koguo ni twetigirite umuthi turamera atiriri no ugie sex na ndugie na ki na mukingo riu mathi uguo ri rita ria mbere mathi ma secondary ri kana na university ri kana na micii ri no ramenya ura economy huana ri mundu oka atariu heana ngerekano athie university ri kama mwana waku ari na sausage wakwa ndari tondu ndire na uhoti wa kugura mwana akanyitana na mbutu ingi akamwira ukanguonia kuria ukunyita ukuoya sausage ukanguonia kuria nuri kurihagira nyumba ukathi ukona ni uniform kana ni ingira maundu-ini macio makuonana kimwe nigetha ahote kuona maundu macio andu maikaraga uguo riu twikite uthuthia tukamenya gwitu wira-ini ni atiriri irite ria mbere ni mekuhuthira nginya kinga ni tugeta condom no mathi maita meri matatu magia mona na kimwe makauga riu ni tumenyanite makambiriria guthii matari na ki na kinga no umenye atiriri ndui mundu ucio ri ari na arata igana maraona na kimwiri na no amenya mundu umwe iria ndirathubundithia na slides ri ni nyona umuthi tungiona na kimwiri nawe ri andu aria othe monanite kimwiri nao ni tuonana nao koguo baggage iyo kimurigo kiu giothe ndirakua hari mwiri wakwa riu angikorwo hari gatagati-ini kau hari andu aria othe tuonanite kimwiri ri hari umwe wina virus ya HIV ri andu acio othe ni manyitwo na riu niguo turauga atiriri ciana ici nini ciana ici ya mbeu ino nini ri matiramenya uguo. Alright, tareke turania atiriri he kaundu ndaigua wa gwetana ndona ta hena gap iho andu aria me rika-ini riri tukiuga rithiangite miaka ndireciria uraria uhoro wigie over 35 over 35 kana over 50 ni ringi meoneire matuko macio uria kwahanaga niguo na no wacoka uga atiriri andu aya mekuo ri marerwo atiriri murimo wa mukingo ri to nginya ukurage ndugukuraga no uikare naguo riu guoyo ugathira hihi guoyo ucio ugathira niguo ndukuona ta hena gap gukorwo ati wa mbere ha hena ciuria igiri stigma haha ri stigma ire tigarite ni iriku stigma ire tigarite hari ciana ici nini ri ni kuga ni nda ndikwenda kuona ni njohete nda koguo ciana ici nini cirathie cikanywa dawa mukingo kwina dawa ni ngunywa na ni ngutura maisha mego na ndungimenya umuthi uyu Kamau ringi ukangwire mundu ndina mukingo gutiri handu handikitwo ati ndina mukingo riu ti uria andu matwikaga ki ahenju thiku icio ndungimenya mundu koguo riu ciana citu ciretigira ki kuohanda tondu wohanda ni ukuingatwo thuku wohonda ni ukwagia na giconoko kwanyu wohanda ri ni maundu maingi githomo giaku gitu otho iho thiini wa triple threat no tukwaria thutha-ini andu aingi maretigira ciana citu iria cie ma university na macukuru ri maretigira kiria na nikio marathi makanywa dawa ici ciretwo morning pills na ningi matire no menyo horo wa kunywa dawa icio riu cirathi ringi cikamatho ni tugukare dawa icio ni tukwaria horo wa dawa icio cigathi cikamathuki cikamathukira ukona mundu ni ohirenda na niagia na mukingo na nikio raigwa nginya riri mental health ni ingirite muno thiini wa cukuru tondu riri ureretwo atiriri wanywa morning pills kana wanywa nyamu ingi tureta prep na ni tukwaria horo wayo ri ndukugia na
no we enjoy utari na kinga kana condoms no we enjoy no ugathi ukakora ni wohanda na ni wagia na mukingo riu ukona mental health ukona ciana ni kwiroraga cirerugaga na mental health ni yathi iguru riu tondu matuko macio mana hau gabere macio turakiaria horo wa matuko maitu mana hau gabere Kenya ndeikie hau kwa ihinda riri niwe rwa miaka igana na ngete kumenya no wiikie kiondo-ini kiu ati Kenya ndeikie hau uguo niguo tuhote gutuma ndumiriri niguo matuko macio ri ndumiriri yatumagwo na njira ya gukora ibao ciandikitwo ukimwi na ua mukingo ni uragaga na ndumiriri ciari ho cia gutisha andu muno riu ri na tondu ndumiriri icio ringi na njira imwe kana njira iria ingi ni ciagiteithirie na ni ukigire mukingo ni ucokete thi nginya riu ugakinya 3%. Aya anini ri ndumiriri iria iratumwo ri murahuthira channels iriku riu niguo turauga ati na nikio tugwire atiriri think nitwiciriei rebuild nitwakei ringi maundu maratwerirwo hindi iyo ri generation ya leo ndungimenderia guoya makioi maundu mothe ugithi kumera ni omoi maundu mothe internet technology is high kana technology iguru muno koguo ndungimenderia guoya tondu mena ki ithu twendagirio guoya tutiari no menyo no umuthi wira tarujire kimwana giakwa kimuhoro wa kumwenderio aguthie in the internet kana internet technology arute all the fact kama undu mara magirire na ukimwe na njira imaya unanidaga ni turauga atiri no muhaka riu tucenjie maundu macio tumere mukingo wikuo na mukingo hindi ria wagia na virus ndiumaga thiini wa mwiri waku ituraga mwiri waku no umiplace kana umiagithie hinya na kunywa dawa uria kwagirire tondu kuri handu ikinyaga unyuite dawa wega nginya wathie guthimwo ndwingioneka thiini wa thakame yaku ndingioneka no ni unyuite dawa we urumirire makinya maria mothe wiritwo ni ndagitari na hau niho heragwo atiriri no ugie nginya na mwana utari na HIV koguo no muhaka tucenjie mikakato kana tucenjie njira iria turamera tondu andu aya mena knowledge Kimani witu andu aya ni oge gutucinda koguo no tumenye tukumarehe atia tondu woka na njira iria tweragwo atiriri hindi itu tugikura ona we ni ukuririka ndiwe kana uri wa hindi ya hindi iyo ungionire nginya mwarimu wa thukuru akihituka turaga mahutini barabara-ini githe tiguo hindi itu kana ukarugama tondu ni arahituka yari respect alafu twari ciana cia community ingiathire nyitwo ngika mahitia mutimia uria wanyita akuhurira hau umuthi uhutia mwana wako gutware kwe mamu wanyu ona kumwira uhure na ndugathi kunjuka tondu ndathi kucukwo gwikirio nginya icinga na hurwo bara njuru muno umuthi uhutia mwana wakwa ne gugutwara nginya igoti-ini gugutwara nginya ona nie gugutwara nginya igoti-ini alafu ciana ici ciururukane ciuge haki yetu umwe witu ni arahurirwo koguo no tumuhaka tumenye tukumarehe atia tukumera atia na nikio turauga ati reke itwicirie riu riu reke nguri atiriri Madam Njoroge ni mwiciritie kana ni hindi riu turenda kwambiria gwiciria mikakati tondu Gen Z reke huthire kiugo Gen Z magikoretwo kuo kuma o kahinda ni turonire uria marekire last year na riu agiko mwaka uyu niguo turenda kuga rethink ni hindi turenda kwambiria gwiciria kana ni twambitie na korwo ni kwambitie ri no na tugiciragia ri urona tari njira iriku cigukorwo na impact he mbeũ njithi no ria kiuria kega muno Kamau Kimani ni twiciritie ta NSDCC na nikio twina program iyo tureta triple threat kana triple threat na ikikuyu giuga atiri maundu matatu maria marehete ogwati makiria hari mbeũ ino njeru turameta triple threat kana maundu matatu maria mena ogwati maundu macio matatu ri ni new infection cia HIV kana HIV iria ciria andu aria maranyita HIV njeru mugwatanio mweru hari na new pregnancies kana kuoha nda gwa ciana ici nini alafu kwena SGBV kana ingimiga atia niho incest yukagira incest ni kina gikuyu ni gukuria kiu SGBV kana mitugo iria arakwanika reke njeri uhoro wa SGBV kidogo umuthi uyu ri mugikwegwaga cia muciti como umuthi uyu athuri maranyita nginya ciana ciao magathi magakoma nao makona na kimwiri
kana ona relatives kana ona nä tuge atä rä rä Kimani wä na ciana na niä nä tuge ndä mwarä wa nyåkwa ndä na ciana rä u twathiä hä ndä ya thigå kå andå macemanagia mä ciä rä må kauga ciana nä cithiä cikare na gå kå cika no ciana icio rä må tiramenya å rä a cireka ciä hamwe ciana icio cikämenyana kä mwä rä marä o tondå rä rä matirendanä irio hamwe na matiramenya å guo kana ona tå timerä te ona mwamera matirona ngå oria rä incest nä kuga atä na niä ndamä thona ihenya nä guo ndigakå he maå ndå makwa matarä makinyanä ru nä å horo wa andå kuonana kä mwä rä andå a bamĩrĩ ĩmwe kana andå mena thakame andå metainio kana kuonana kä mwä rä andå metainio thikå ici rä ona nä å raiguire gå tirä må kå ri wathitangirwo Kirinyaga akĩohwo mĩaka igana rĩmwe rĩa 40 nĩ waririkana maå ndå maingĩ må no mareumä ria ä yo nä yo tå reta SGBV kana gender based aitå irä tu tå ranyitwo nginya nä andå arä a mena må hå ro mwe thakame mwe makanyitwo na nä tuge nä gwakwa kauga cia må ciä ticio na atimia nä ithuĩ twĩna thĩna tũtirauga tũruga cia mũciĩ nĩ cio mo mũtimia nĩwe waka